Ndeto yegemanĩtie na kũrekererio kwa maĩ ma gĩko mĩtaro-inĩ, barabara-inĩ na nginyagia njũĩ-inĩ ti ng'eni mũno taũni-inĩ ya Siang'ong'u, Kiserian, Rongai, Kitengela gatagatĩ-inĩ ka Igĩrĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Kajiado, kũrĩa aikari matũũrĩte matetetio nĩ kũigwo ũgwati-inĩ wa kũgwatio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Aikari aya a Skiamiagong nĩ amwe arĩa makoretwo magĩtetia nĩ gĩko gĩkĩ kũrekererio barabara-inĩ. Shida yetu ni ya miaka nyingi. Hiyo siwa inapita mpaka mvua ikinyesha inaingia kwetu. Tuna shida kabisa. Na tunaomba tusaidike. Kwa sababu sisi tutapata ugonjwa. Thina witu ni sewage. Iko 24 hours. Tie tukoragwo ugiuga ati gutire na sewage ira flow hiko ciothe. Na kumana na ũguo, rĩu maobitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kauntĩ-inĩ ya Kajiado nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa gwethana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, kũrĩa mahithũkĩtie mbombo 6 igĩkuruhanio na kũrekereria maĩ maya barabara-inĩ, enacio makĩrĩkana kũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Arĩa marekĩra sewage thĩinĩ wa mĩtaro nega flow na arĩa angĩ mekũrĩa kĩanda makakũria mboga kana mageka maũndũ marĩa mangĩ they are doing a disservice to the community. Na aikari nĩ makoretwo makiuga kũrĩa andũ marekĩra sewage na ithuĩ nĩ turauga atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na operation ĩno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ marabuata watho. Arĩa maraka nyũmba cia gũkomborithia nĩ morĩtio kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya mĩako, mũno hoka nĩ gwaka wa gũthondeka gwa kũrekereria maĩ ma gĩko nĩguo kwaga kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũracua community, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nao nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ sewage ĩno ndĩrekĩrwo mĩtaro-inĩ. Thĩna wa kũrekereria maĩ ma gĩko kauntĩ-inĩ ya Kajiado ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arĩa marĩ na mĩako, noguo thirikari ya Kajiado na ĩrĩa nene ĩkĩũria kwarĩria mĩtaratara mĩrũmu ya mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Ona tũgĩthiaga tũgĩkaga makinya mau, national government nĩ tũramenya ĩna mĩbango ya gũthondeka sewer line Ngong'u na Rorua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu.